Karaga kia kisi na naku. Arafu leo nigetha njure ri toikaraga single ona guku ni kunene. Haha tuli studio no. Ni nene. Hendo turaikara we na bro ni acomokire athire gwethera Ni athecire. So mwina turaikara we na mukuru na mzai. Ona ngigi marire ngiona njomoke ndu ari mathina macio kanyumba gatire thitima gutire mai no mwethire mairima riu ngiona riu reke njomoke na kiu inkio kiwanja kiari gitumi kinene muno niona ya kuma mucii kia kura to ni kura nao ngiendelea uguo ndikara street-ini ri togo ndiragitungana na mamuri na ma street boys ndio mwathi mumenyanite ni wagia mbogi no before ingirite mbogi-ini no nginya mamenye kana wewe kauka kana we so kana urugame na jeshi kana we no hote kunyita kane umetie tondu he kiria woka magakuhoya mbeca kumahe mbeca he uria twekaga mwega atia athiaga okio tindo tugatahia kioro tugatahia haja kubwa tukaikia na hende io ti kiria kiumu na you see utiera nya undu ina gatema kira ndakagia gatema tugekira karatathi ona we uguthia wira tuge twi jamu-ini na wina ngari yaku ni kurungiti gicicio akuhoya gibao ri ngawatire auga nduri na ndiramenya wina ki no wage gibao wi ngari ni wage gibao no gutahia na guoko riu wona uguo ri riu ukunyima kuhe chwani ni 50 ukahe riu twamenyanite na nitwaingiranite na mbogi hau iria yatumire ndiari mundu muru no riu no watuika muci ngiona riu ne nginya gutuika riu uria guku maugaga ati wathi Roma ri watuika ta Roma ugeka uria Roma mekaga so uguo niguo ndekorire na muthenya ri ira wakoragwo riu kurura gwetha plastic na cuma na ndu ni urendia ni ngwendia nirathondeka mbeca ona kokire umwe yari ciringi 8 na niguo ni ugukora ni urendia wina ta kilo 30 kilo 14 ndagitungana na kiratu kana nguo curitie mucurio-ini nduri na nguo ugakua gutiga no ucio ni muici ucio ndambire kwambire riu gutuika muici tondu na mbogi ino muthenya mbogi ino muthenya ni wira ucio turaruta twagucaria kumuramura kiria kionekana no ututu hena kandu kangitweka mwekaga atia twekagira kirubau haha gifurana-ini riri kuri ndari na gifurana twekagira rubau kuma haha nginya haha rubau I think ndakuigirira haha guoko haha mumero-ini uguo ri waigua hinya uria wi haha uguo rubau-ini ruru ri amako kuruta kindu giothe uri kura ndunge riu ni aya ni manyikiria waingira kwa ngeta no ndiraigua guoya ngoro yaku ndiri hau ndiraigua ndiri wa guku there is no otherwise Shesheni hakuhe nawe.